kuona nawe na itana bakuka kaundu kamwe nitukuringanirwo wa muratha our women rep ako hapa na kio kiageithagia ndagĩka ĩmwe our women rep Samilia kanitha West Pokot mothe twathoma kuu West Pokot rĩu ndagĩcererwo tũgĩteng'era na makinya maraihu rĩu ndagĩcoka ndagĩkinya thengio kũrĩ Ngai na nĩngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa Mũigai akoretwo mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ ona rĩrĩa ndarĩ kwa Inooro na ũndũ ũrĩa wa kũmakania wa Mũigai ona itatuĩkĩte maitũ wa kaunti Mũigai ndarĩ andembũra atũraga njĩtaga maitũ Mũigai ona ndendaga kuona mũndũ ũrathinga itherũ augaga niĩ mũteithia wa Boys Out na nĩ mũĩ ũguo atĩ na Boys Out nĩ niĩ ndaragia ũhoro wanyu rĩu ũmũthĩ ndoka gũkĩra Mũigai nĩ ũtũkenetie ngoro citũ nĩ ikenete nĩwe atĩ ona rĩrĩa waticĩirwo Mũigai manũ atũtigire ũkĩrũgama ta mũndũrũme tũcokie ngatho baba kũrĩ Mũigai tondũ na Mũigai nĩ amenyire position ĩrĩa ĩkoragwo nĩ arũme a Gĩkũyũ githĩ mũtiona twĩna arũme kũgakua thaburia mũrĩmo wa Gĩkũyũ nĩ arũme magĩkua thaburia na mũtwe rĩu arũme acio mwanona mũmereire mĩtugo ĩyo ti itũ mũndũ ũrĩa kuona kĩonia mũrĩ mĩtugo ĩyo ndĩkagwo gũkũ arũme a Gĩkũyũ marũmaga magathana na mahotwo makauga nĩ mahotwo macio ũtinde magĩtheria bũrũri na wa mũico ndĩkĩrĩria na kuga ũũ Mũigai tafadhali ciana ici citũ o ũguo Ngai agũteithithie twĩtĩkĩre tũgĩe na programs iria tũkũgĩa nacio Mũigai ũtũmentere anake aitũ ũmabundithie kũina ũmonie ũrĩa mekwĩrũgamia ũmahe kĩrĩra kĩrĩa twĩkaga nĩguo gwĩtĩkĩrio maheno gĩa kũmera magĩende mĩigĩrĩ ahiki me haha maranjĩra hau nĩho tũrĩ atĩ nĩmaingĩhire mũno ahiki me haha marauga hau nĩho tũrĩ thengio mũno na mũrathimwo nĩ Ngai na thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra Mũigai ahiki a Mũigai thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũrũgamĩrĩra mũthuri ũyũ na mũgaikarania Ngai wa muoyo mwene nĩndamuona rĩu haha nĩ Ngai ũkaga nĩgetha mĩikarĩre ikarwo gĩthemba gĩkĩ rĩu niĩ ndiũĩ ingĩka atĩa na nĩ wabuana rĩu Mũigai ũkĩendwo nĩ Ngai ona niĩ ndinoka ndũngie ndĩroka gũthikĩka Mũigai na ciringi 100